Ni kukugosha gai wakwa, ni maria utikire. Kuma hende ria niye, dashia riro. Inya umuthi ni kwanete, wega waku. Ni kukugosha gai wakwa, ni maria utikire. Ni ngereire mathina maiki, mikuru na miabato. Nduma nyingi na ningi baba, ukanyita guoko. Ukamurikira njira baba, ukaduwirira. Mbara nyingi ngai wakwa cia muro wa riũa. Nĩ ngũkũgoca ngai wakwa nĩ marĩa mothe ũnjĩkĩire kuma hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndaciarirwo nginya ũmũthĩ nĩ nyonete wega waku. Nĩ ngũkũgoca ngai wakwa nĩ marĩa ũnjĩkĩire. Ndaririkana rita nĩaikarire handũ thĩ na akĩhoya akuenĩtwo ndũwa kũhũta na kũnoga nowe tondũ warĩ hamwe nake ũgĩtũma nyoni ĩmũrehere nyama kũrĩa na kũnyua ngai wakwa nĩwe ũheanaga. Nĩ ngũkũgoca nĩ ũndũ wa kũhe gĩa kũrĩa. Nyita guoko ngai wakwa thiĩ na mbere na thabarĩ ĩno tondũ ngai nĩ nditũ mũno. Mũtumia wa ndigwa wa Zefaraya atigarĩtie kamũtu na maguta maruge na mwana wake mũthenya ũcio marĩe macoke makue. No ningĩ baba ũkĩmũtũmĩra ndungata yaku Elija. Hĩndĩ ĩrĩa Elija okire na kĩmũrathimĩra kĩrĩa arĩ nakĩo na mũtũrĩre wake ũgĩcenjia. Na niĩ baba nĩndakũhoya ũndathimĩre kĩrĩa ndĩna kĩo kĩnini baba ũkĩrathime.